we are telling them. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa KRA nĩ atĩ kũrĩ na mĩbango mĩkindĩrĩku ĩrarĩrwo nĩguo kũhũthia ũheani wa motungata ngũrani. Komishina mũnene wa KRA Humphrey Watangi arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano na onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu aumagarĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi kũrĩa magĩte na kanya ga kwarĩrĩria maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũratabania nĩguo kũgacĩrithia ũrĩhi wa magoti bũrũri-inĩ. This is with the whole purpose of making tax administration much more cost effective, make it more efficient for our taxpayers so that they can grow their business, and as they grow their business we are able to collect more revenue and also enable them to undertake their business without too much encumbrances. So that's, in a nutshell, that's what we're engaging here. It's a form of approach that we will be practicing going forward. Nĩ twaruta maoni maitũ ũhoro wa ũrĩa tũngĩnyitanĩra na KRA na ũrĩa tũngĩaranĩrĩria na ũmũthĩ nĩtuona ta KRA nĩ yacenjia atĩ KRA nĩ andũ rĩu tũngĩthi tũma approach nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tũrahoya Kenyans ciothe ona inyuĩ mũigua forums ta ici mũthi mũigue tũtige guoya wa gũcemania na thirikari tũthi tũma enlighten tũtigakoragwo tũrĩ on the wrong tũtigakoragĩrwo nĩ KRA tũtiramenya nĩkĩ twĩkaga matũthomithio ũhoro wa e-teams matũthomithio ũhoro wa gwĩkaga returns na twakena mũno na niĩ nĩ ngwendereithia ngumo ĩyo njega kũrĩ mbeũ njĩthĩ ndĩmĩĩre nĩ wega kũrĩhaga igoti na ithuĩ tũkĩũria thirikari itũ yarĩhwo igoti rĩarĩhwo ĩkarĩhũthĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Kahinda-inĩ rĩo kau Watangi augĩte KRA nĩ ĩrabanga kũgĩa na njĩra ingĩ cia kĩrĩu cia ũheani wa mĩhũri ya indo iria irĩhagĩrwo magoti ta njohi. Boniface Gacokoria nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya ene irabu na mĩkawa akĩenda kũgĩa na ũigananu thũgũrĩ-inĩ ĩno ya njohi. When it comes to exercisable goods like alcoholic drinks, historically we've had an exercisable goods management system, the EGMS, but we are at this stage. We've done a lot of research exploration looking at global best practices as far as excise stamps are concerned, the new digital stamps, so as we soon coming to market. Kwĩna irabu ciretwo cia DEFCO cirendia njohi itarĩhĩirwo igoti na ũmũthĩ nĩ twaiguo ona nĩ twaiguo nĩ twakena atĩ KRA nĩ yauga nĩ yatũigua na nĩ ĩgũthi na mbere kũhinga irabu icio na toguo tu andũ arĩa mararani irabu icio ona nĩ megũthi metio magoti macio maraga kũrĩha. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Interceptions can keep going on and on.